na kawaida. The other thing ni ya kwamba bishop ulipoanza kuhubiri asubuhi, ulihubiri vile nilikuwa nihubiri. Bwana siku sana. Unajua sometimes God, Mungu analeta connection. Mpaka wakati alikuwa anahubiri nauliza Mungu sasa nikisimama nitaambia watu wako namna gani? Lakini nikajua kuna kitu amebakisha na ndio nimekuja kuwaletea. Sema amen. Alihubiri the book of Luke. I'm also reading the book of Luke. Praise the name of the living God. Akasema that this is our time. Na mimi nimekuja kukuambia when God says yes, nobody can say no. That is my topic. Oh, yes. Mungu akisema ndio, hakuna anaweza kataa. Wadhani ya wawasho. Kuna mahali kwingi sana watu wameshaitukemea, watu wameshai kunena kwa sababu umekuwa kitu fulani, kama vile tu wamesema ati wengine walitupea miaka, wengine walitupea masaa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akisema ndio, nobody can say no. Praise the name of the living God. Naye subtopic yangu ni ihinda rĩa kinya maũndũ no makwagĩra. Ĩramũndũcia ũkĩrũ. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa kinya maũndũ no makwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Sometimes in life tunataka mambo ya haraka haraka. Hatutakagi wakati wa Mungu ufike. Hatutakagi kupea Bwana nafasi. Tunataka tubarikiwe haraka haraka. But I'm here to tell you, when the time will come, praise the name of the living God, maundu maku mothe no makwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ũbataire ihinda rĩa kinya no ũkũgĩa. Kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Mwathani ihinda rĩa kinya no ũkũgĩa. Hello? I want to narrate a story of this man who was called John from the birth mpaka vile aliendelea, because I want you to understand something. Kuna kitu na nitaongea tu pole pole kwa sababu kuna kitu ninataka uelewe. Kuzaliwa kwa Yohana kulikuwa na pingamizi ngapi? Hello? Mwathani arogocwo. Maybe kuna watu hapa walizaliwa, mniruhusu niseme hivi, bila wazazi kuwa na hiari. Hello? Mwathani arogocwo. Kuria ndo maciarirwo aciari matiabangĩte ũciarwo. Mwathani arogocwo. No tondũ warĩ mũbango wa Ngai, ihinda rĩa kinya no aciarirwo. Praise the name of the living God. Kuria ndo gũkũ, Mwathani arogocwo, mĩtũrĩre yao monire ta yakinyire mũico, no njoka gũkwĩra ũmũthĩ ihinda rĩa kinya maũndũ no makwagĩrĩra. Ihinda rĩa kinya Ngai no gũtũma twĩke kĩrĩa wendaga. Ihinda rĩa kinya no ũkwamũkĩra kĩrĩa gĩgĩaku. It doesn't matter. Praise the name of the living God. Nikike igomere yaku. Ni miari ĩrĩkũ yario nĩ andũ anyu. Bwana asifiwe. Luke chapter 1. In verse 5. Nataka kwanza niwasomee story. Then nitarudi. Biblia inasema zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria wazama wa Abia. Mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye hekima mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa. Praise the Lord. Hiyo inanifurahisha. Na wote wawili ni wazee sana. Nataka ushike, weke laini hapo. Maana Elisabeti alikuwa tasa na wote wawili walikuwa wazee. Verse 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ikamwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya kufukuzia uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu wa kufukiza. Zekaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa. Weka laini hapo. Maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Weka laini hapo. Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Elia na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatia waasi akili za wenye haki, na kuwakemea kumwekea Bwana tayari watu waliotegelezwa. 18. Zekaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabriel, nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasa habari hizi njema. Verse 20. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Zekaria alikuwa ni kuhani. I want you just uweke mtu alikuwa ni kuhani, na alipokuwa kuhani alikuwa na mke wake aliyekuwa anaitwa Elizabeth, kana mule toya ndo Elizabeth mwathani ya roho no matiare na mwana mwathani ya roho. Sometimes kuna vitu tunakosana katika maisha zinatufanya tusimtumikie Mungu. I want you to catch this point ya kwamba hakuna kitu kinaweza kufanya usimtumikie Mungu. Hata kama Elizabeth, hata kama Zekaria wako na mtoto, they still serve God. There are some believers ambao wanatumikia Mungu, lakini anawekea Mungu sheria na mwambia Mungu, usiponitoa hii, usiponipea hii, hata ninaweza nikatoka kwako. Mwana ni roho. But Zekaria alikaa kwa Mungu akimhudumia bila kuwa na mtoto. Point ya pili. Praise the name of the living God. Zekaria alipokaa pale, siku moja akaenda, wakati huo nikisoma Biblia nzuri, ni kama kura zilikuwa zinapigwa, ule mtu ataenda kufukiza uvumba kwenye madhabahu. Praise the name of the living God. Lakini ikamwangukia wakati huu. Zekaria alipoenda, Biblia inasema akatokezewa na malaika wa Mungu. Alipotokezewa na malaika wa Mungu, akamwambia, na wewe utapata mtoto. So, kuna hali huwa tunapitia. Mungu anakuambia kitu, lakini kitu cha kwanza unakiangalia, me, is it possible for me? Hallelujah. We serve the God of impossibility. Hallelujah. Maana mliona matoto yote nenda kukwenda nao wote. Ni ile tale la kinya. Ni ile tale la kinya. Wakati wao Biblia inasema malaika wa Bwana akamwambia, utamzaa mtoto na jina lake utamuita Yohana. Na ukisikia mahali kubwa amepeana jina, kuna maana. Haleluya. Unajua watu wengi tumezaliwa tumeitwa majina mengine, ina dictate wewe utakuwa nini. Mahali ulizaliwa mwadhani ya roho, mimi inakuwa imekulimate kwenda katika level nyingine. Mwadhani ya roho. So we need to revisit our name in Jesus name. Mwadhani ya roho. Zekaria alipoambiwa hivyo, na malaika akamwambia atakuwa mkuu. So ukiangalia jina la ule kijana, jina la Bwana litukuzwe, Johana, yani John is gracious. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ilikuwa na maana, na ukiangalia story ya John na Mary ni kama zinafanana, kwa sababu imeandikwa tu hapo chapter 1. Ni kama zinafanana. Yesu ni jina alipewa, Johana ni jina alipewa. Praise the name of the living God. Mwana ya roho. Ndio hapo sio kiletwa huyu na liwahi tu. Tamulini tu ndio maanisha yake. Mwana ya roho. Unajua nilienda kuangalia majina mengine nikaona ni magumu. Praise the name of the living God. Kwa sababu kuna jina, unasikia mtu anaita mtoto jina kwa sababu amesikia kuna mchezaji fulani
Kuna mtu fulani hapo na jina kubwa but you don't know the meaning. Go and look at the meaning of your name. Praise the name of the living God. Now you will understand. Biblia inasema hata kama alikuwa kuhani, kuna kitu alikuwa anaona haiwezekani. Bwana asifiwe. Now I want you to set your mind that there is nothing which is impossible. Set your mind that way. Hakuna kitu hakiwezekani. Mwathani roho nwe kulia ndo mararagirwo mujeka wa mahali kuratera kwira Bombay ndio gathi America ukaja kuona tukatuma Kenya. Praise the name of the living God. Mimi nimeshaitabiriwa utabiri mingi sana. Na moja wapo nilitabiriwa na wamama. I remember one day Bishop alikuwa amenituma niende mama wa boy nimpeleke nyumbani. Nikambeba. It was my time wakati nilikuwa nataka kufanya harusi. Akaniambia unajua kale wakati nitamaliza harusi utapata gari. Mimi ni Mungu. Na usiwahi kuuza unabii wote. Praise the name of the living God. Mpaka leo wakati nilikuwa nimelala kitu saa 10 nilipoamka, nikakumbuka ile utabiri. Na nikaona umetimia. Nikashindwa nitabarikiwa na gari hili. Praise the name of the living God. Lakini nikaambia mama ni kweli. Na nilipobarikiwa na gari nilikuja kaniambia, "Kale nilikwambia tu nipepe mama." Si nilikwambia utapata gari. Mpaka leo nikasema, "Mama wako, nitakuja unitabirie kitu kingine. Nione kama itafika." Hallelujah. Maana tumepuuza promises that have been given for our life. Kuna kitu ulitabiriwa ukakataa kuamini. Na ndio maana alikuja. Mwana jaro kwa sho. Kuliona ndio kwa roho mtoleleni wako and you never struggle to fulfill. Praise the name of the living God. No nenda leo mulito. Kuma aliyokoragwo. Utuone kwengene Ngai, but it is not impossible. It is possible. The Bible says that God is the author of everything and we are the son and daughter of him. Kwa hivyo kila kitu tunahitaji kiko na Mungu. Mwana ni roho sho. Hallelujah. Bishop ndio kitaone tuona kwenda ngodi. Ati ni mwali kwa ngodi ndio. Mwali kwa kuweka tugate ni mwada kile ile bishop ni endelea kinda. Ile ya Kenya ndio ile tarare kile. Halo, wakati ulipofika hadi kuitwa mchungaji haikukataa, lakini kama wakati haujafika haiwezi kuwa. Praise the name of the living God. Let us wait for the time of God. And when God sees, nobody can say no. Bombe ndo tulete tulegete nao. No nje kuilegaje kuna usione guo. Ono gegeja kuroga hiyo. Koge koro kuliko. And God speaks through prophets. Yes. I'm the prophet. Hallelujah. Praise the name of the living God. Whatever God has said upon your life, lazima itimie katika jina la Yesu. Ona mikoro wala ni wewe Bwana. Kile akayala vile ile ya kina utagea. Amen. Bwana sifiwe. Unajua ilifika mahali malaika wakati aliona ninaambia Zekaria atapata mtoto na anakuwa na shaka, akamwambia utakuwa bubu. Ni kuri andu marathi gukirio nigetha Ngai akwambararie. Ni kuri andu mokinya makirio nigetha Ngai akwambararie. Kuri andu matũraga makwaragia ati ni wĩyonanagia. Ũmũthĩ Ngai arathie kũmakiria nigetha akwambararie. Na rĩrĩa ũkambarario nĩrĩo makainũka kanua mauge nĩ kuona Ngai. He was the father. Lakini ilifanyika yeye akuwe bubu ndio Mungu atimize mapenzi yake. Mwana ni roho. Rekado tuone isiagiro yake. Karuga verse 57. Ndio yake ndio ndio nditio Mungu. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanaume. Wakakasirika jirani zake na jamaa zake kwamba Bwana amemwongezea rehema. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahia pamoja naye. Ikawa siku ya 4 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zekaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo.
wakamwashiria babaye wajue atakavyomuita. Akataka kibao akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia ukaanza kunena, akasifu Mungu. Akaingiwa na hofu, wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote na ya milima ya Uyahudi. Na wote waliosikia wakawekea mikono wakayaweka mikono mioni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Na Zekaria babaye akajazwa Roho Mtakatifu, akadabiri kusema, utukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa sababu amewajia watu wake na kuwakomboa. Sikia, katika desturi kwanza nitumie desturi yetu ya Ukikuyu. Sasa hivi venye nimepata mtoto nimemuita after my father, praise the name of the living God. Na hiyo ndio desturi ama mila ya Ukikuyu. Na katika Israeli mtoto hageitwa jina kama yenye watu wao hawana. Mwana ni roho. Na huyu Mungu amesema ataitwa Yohana. Nataka uone pingamizi la kwanza lilikuwa kwa Yohana, kwa Zekaria alipopewa na Mungu. Ya pili imekuja walipokuja alipozaliwa siku ya 8, watu wakakuja wakasema ya kwamba huyu mtoto amezaliwa, tutamuita jina na baba yake Zekaria. Mama yake akasimama, hapana, ataitwa Yohana. Wakaleta shida, wakasema lazima mzee, kwa sababu yeye ndiye mzee wa nyumba na ndiye kishwa, ndiye atasema jina lile mtoto atakavyoitwa. Praise the name of the living God. Akasema jina lake ataitwa Yohana. Alikuwa akaandika mahali. Mimi nasema alipomaliza kuandika kinywa chake kikafunguka. Halo, mwana ni roho. Ni kulia ndo tunatoka hiyo kalio kalamu. Bwana asifiwe. Ni kulia ndo nyuma kujorolio. Umuthi Ngai na kumakiria nigetha kwagana. Ni kulia no nginya mahi botoruo. Ni kulia na no nginya tutigane na nigetha Ngai twagana. Ni kulia no nginya tutigane nigetha Ngai twagana. Halo, todo ile ya kinya. Kiria Ngai na gutwike no gatwika. Kiria Ngai na gukune no gakune. Bwana asifiwe. Ni maru na bara ya nene muno. Nigetha Yohana guciarwo gwake kuoneke. But I want to tell you something. Isiarwo ni nĩrĩpendaga muno. Harĩa waciarĩirwo, even spiritually. Mwathani arogocwo. Kũrĩa waciarĩirwo kĩroho-inĩ nĩkuo ndipendaga muno. Jina la Bwana litukuzwe. Na nĩndĩtĩkaga wewe ũgatuĩka wewe ũgakagĩa kĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ wega morathi marĩa mothe wahathĩirwo. Praise the name of the living God. Umanyite na kuma ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe thĩ. Na ũndũ ndĩciririe ũtukũ. Rĩrĩa ndirikanire ũrĩa wa mamwandathĩire. Ndauga atĩrĩrĩ, Mwathani kuma ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe thĩ. Ũrathi wothe ũkarekererio mũtũrĩre-inĩ waku. Mũndũ ũcio warekereria ũrathi o hĩndĩ ĩyo. Praise the name of the living God. Make sure nĩwe connect. Tondũ ndĩtũrathĩirwo maũndũ maingĩ. Niwe koga wewe ndio gatuika niwe ndio Ngai agakwambararia ni ukonekaga TV-ini ni ugekaga ati no ni ciorire tuhu because you did not connect yourself. Bishop arawa magaha agakurathira yebere sadi Ngai akugwika maundu manene ndirona Ngai agikwambararia ndukamake arora yekira neguthira Mwathani arogocwo. But we don't connect ourselves. Praise the name of the living God. No ndenda gukwirwo ni ndinoka gukuiga. I was to take few minutes to tell you ihinda rĩa kinya Ngai maũndũ no makwagĩrĩra. Ihinda rĩa kinya Ngai no gũgũcenjania. Ũguo andũ magũthekereire tondũ wĩna thĩna. Ũguo andũ makwarĩtie tondũ wĩna thĩna. Ngai aramakiria na ihinda rĩake nĩrĩgũkinya nĩgũkwambararia. Marĩũkaga gwetha ũteithio kũrĩ we. Marĩhanyũkaga kũrĩ we nĩgetha makũrie nĩ atĩa wekire. Nĩkĩ wekire nĩgetha gĩkĩ wĩna kĩo gĩe. Praise the name of the living God. Woete rũni twe mshwari tuothe gutire kapu toy gakoragwo na rũni. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩrĩrakinya ũriganĩrwo nĩ tũu twapu tuothe wanjie gũkombithania. Praise the name of the living God.
na ndiye koe kidogo roho ni roho wa thina na ndiye ndinaga nyimbo ingete muthini wa Ngai atu ndake muthini nyimbo ingeto inaga nicio citwaga nginya metorera itu ethire muthini wa Ngai aturagio no wow ndire muthini kumbe gucambithia Ngai kuoguo mwathani aroco Ngai witũ na muthini endo kile ciana ciake wagicoka waina muthini wa Ngai ti Ngai uracambithia we halo mwathani aroco amen kuma muthi ndira tugarurire nginya miario itu uria turaragia cenjia anjia kundikiria ndina cio ona riria utari. Praise the name of the living God. Hallelujah. It is good we come out extraordinary na wireka you want to be an extraordinary person ndienda ukode mundu wa kawaida. Hallelujah. Ona we no uciare mwana na tuke president no muthomithĩiria bibi no kaigua na watuika president. Mwathani arogoco kiria kirabatara no kumenya kwinyitithania na Ngai. Connect yourself. Praise the name of the living God. We tondu no aciarirwo na wikuo anjia kwira mwathani kuma muthi Jehova ni ndirabatara ihinda riu rikinye na nyambarario ni mwathani arogoco ndugutura na thina aca thina tikuhererio ohereirio kwanyu. Praise the name of the living God. Hello kwe mucie ndirikanaga na kou mucie gwitu mari na thina ona kona itu twai na thina kienda gwo muingiri nginya ni toga na ndwara ni mari thina to nginya murakumatia kiahingire. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mwanake omwe wa muthenya uria ukire na ngari. Praise the name of the living God. Atmosphere ĩrĩa yothe ĩgĩcenjia. Ngai nĩ aroka gũgũcenjeria mũndũ. Amen. Ngai nĩ aroka gũgũcenjeria maica mũgũikaraga. Praise the name of the living God. Tiga kuonaga o hau ũrĩ ona kũraihu. Anjia kuona kũraihu. Ambatara gũkũ ta nderi. Wanjie kwĩyonera mawĩko ma Jehova. Mwathani arogocwo na wanjagie kwĩra Mwathani Jehova nĩ ndahoya ũndirikane kuma ũmũthĩ. Nĩ ndahoya ũnyambararie. Nĩ ndahoya ũnjĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩrahoya Mwathani kĩndũ kĩna. Hoera. No rukuri andu angi nginya moya moko na iguru Ngai akona undu ti hana. Mwathani agoco ndui mwana acio no ndarikirie kumenya mjo atumia aya moka kuona mwana matikomokete kuona mwana moka kuona kana mahana-inĩ na ithe kuona kana makaigwo guoko gakaigwo tomatuona nyagĩko nĩ gathaka no ararora kahana-inĩ nĩ kũrĩ andũ moyaga moko na igũrũ Ngai akona matihana-inĩ. Mwathani agoco ukoya moko na igũrũ ugeta Ngai akori mũndũ ũranjĩta rĩ no wakwa tondu mau moko nĩ maraiha mũno tite ma Ngai. Praise the name of the living God. Ndĩrathĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ twaire Mwathani na gũtikĩragwo mtoto akizaliwa na mkono mrefu ni mwizi. Ni Mwathani aroraga moko akona Ngai maya moko matihana-inĩ na makwa haha nĩ ndahenirio. Halo nĩwenda Ngai akwĩhokere maũndũ manene tũtuĩke mwĩhokeku. Mwathani arogocwo tũtuĩke mwĩhokeku na kĩrĩa kĩnini Ngai akũhete ngĩenda gĩkwĩhokera milioni ya iko ngiri icio igana rĩmwe akũhete nĩ wemetwo nĩcio wĩithanie rĩera nĩ ngũmwĩra. Praise the name of the living God. I was telling another person ngĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Dorcas aririkanwo rĩ ti mĩario ĩrĩa mĩega aragia nĩ kĩrĩa arutaga. Mwathani arogocwo nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũkona arata aingĩ ũguo thũmbĩ tondũ wĩna kanyamũ ũroha. Mwathani arogocwo arata acio othe nĩ wamaga. Praise the name of the living God. Reke ngwĩre ũmũthĩ ũngĩtio harĩ na wĩna kanyamũ arata acio othe nĩ mathiĩ ndũrore Ayubu arata makĩmũtiganĩria no rĩrĩa acokire kĩrathimo maita merĩ gwĩcia macoka mwaka ũmwe nĩ twakiuga tũke. Praise the name of the living God. Nĩ kũrĩ Ngai nĩathiĩ gũkũrathima na nĩagũkuongerera arata. Hallelujah. Nawe tiga kũiya Ngai nengera Ngai kĩrĩa gĩ gĩake. Praise the name of the living God. In our government nĩtũrutaga kĩndũ gĩtagwo igoti bishop. There is a revenue in our government tũrutaga cete gwĩcio ngĩakũrĩha igoti nĩ wohwo na wahutwo wĩra githĩ tiguo nakuo kwa Ngai nĩ kũrĩ igoti rĩrĩa rĩtũmaga Ngai atũrekererie na atũiganĩrie. Mwathani arogocwo rĩtagwo gĩcunjĩ gĩa 10. Praise the name of the living God. Rĩu nĩ igoti na rĩu Ngai augĩte no nginya
Tugeithanie. Praise the name of the living God. Na rĩrĩa ũkamenya thithio, Ngai ndagagũtiganĩria. Na Ngai ndagakũrekereria. Mwathani arogocwo. Ngai ndagagũtiganĩria ndagakũrekereria ona mũthenya ũmwe. No niĩ ngũkĩte kũmwĩra atĩ ihinda rĩakinya maũndũ no makwagĩrĩra. Niĩ no ngũkĩte kũmwĩra. Ihinda rĩakinya. Tiga kũhĩkĩka tiga ihenya. Ihinda rĩakinya Ngai no gũtũma maũndũ magĩrĩre. Praise the name of the living God. Mwanake wewe gũkũrwo na ũikarĩte ũgaikia mĩaka mũno. Na ndũrĩ ũrona mũndũ nĩ ũremetwo nĩ kwĩyaria nĩ ihinda rĩtarĩ rĩrakinya. Mwathani arogocwo. Na ihinda rĩtarĩ rĩkinyu ndũngĩona mũsamiati. No rĩakinya maũndũ mothe merehagwo. Na Ngai agũkũrehera o hau ũrĩ. Ũgeithanie rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũirĩtu wewe gũkũ ona mĩaka nĩ yakinyire nĩ waikirie mĩaka ndingĩona mũndũ ũkanjia gwĩkĩra ta mũtumia nginya hata ũkakwĩra coka mama kama misio mama mimi msichana we eterera ihinda rĩaku rĩkinye. Haleluya. Eterera ihinda rĩaku rĩkinye tiga kũhĩkĩka. Geithanie rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩndwata ihinda rĩa mũrĩithi nĩ ikinyu o torĩa rĩakimu rĩrakinyire na torĩa rĩakwa rĩakinyire. Bwana asifiwe. Mũrĩithi karibu ũigua ũrĩa tũiguaga ũmũnyakimu araigua. Praise the name of the living God. No ihinda rĩakinya maũndũ no makwagĩrĩra. Ihinda rĩakinya kĩrĩa thũngĩwĩriragĩria no ũkũgĩa. Haleluya. Bishop ihinda rĩakinya kura andũ no egũka. Nĩ rĩtarĩ rĩrakinya. Mwathani arogocwo. Na nĩndakũrathĩra gĩkinya mũndũ wake. Tondũ nĩngwĩcirĩtie ũndũ ũcio ndĩ harĩa. Kinya nĩ ndaratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rĩrokinya na ndũngĩanjĩrire nĩ 1.8 itiendekana mbia nyingĩ rĩrokinya. Haleluya. Ihinda rĩakinya we ũrathimwo na mũndũ ũcio ũngĩ arathimwo ũkenderera kĩrathimo gĩake. Tiga gũikarĩra kĩrathimo kĩene. Tiga kũmwaria atĩ nĩathire kwa ngoma ngoma atakĩrĩ kĩndũ. Oi no amwĩrire ngoma gwĩ kĩndũ arĩ. Mwathani arogocwo. Ũreciria niĩ korwo nĩ ndokete ingĩroka na gathuri ta gaka karanyita wa ĩndĩ ingĩkĩrĩte wega katarĩ ihinda rĩtarĩ rĩrakinya na nĩrĩgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Halo kaugaga nĩ gĩkeno gitũ mũndũ gwĩkĩraga gathuti o sande gaka o sande ona to wendaga ũgĩkĩrage nguo njerũ mũthenya no nĩ ihinda rĩtarĩ rĩrakinya rĩakinya Ngai maũndũ no makwagĩrĩra. Ihinda igũkũmwĩra ihinda rĩakinya Ngai nĩagũtũma maũndũ magĩrĩre. Ihinda rĩakinya mwana ũcio ona tete gũthoma no agũthoma. Ihinda rĩakinya kĩu kĩagĩte no gĩkuoneka. Praise the name of the living God. Tiga gũtetia Ngai na ndũkarĩre thi wĩthambe ũrĩe na weke maguta no ũkome tene weterere ihinda rĩaku rĩkinye. Mwathani arogocwo. Ũthiũrũkĩte ũkĩũragia wĩra kũndũ guothe. Ihinda rĩakinya ona nĩwe magoka kũũria wĩra. Bwana asifiwe. Amen. Nitamenya gũgenda kũmwĩra ihinda rĩakinya maũndũ makwagĩrĩra. Yuma na ũndũ ũngĩ. O ũguo tu. Ihinda rĩakinya. Thũ ciaku cigathumwo tũnua na ikaria. No ikwanja Bible iugaga atĩ aihũririo na Roho Mũtheru akĩratha. Mwathani arogocwo. Akĩratha nĩ kwĩonera mawĩko ma Mwathani. Kũrĩ maũndũ ma kũgegia thũ ciaku. Kũrĩ maũndũ ma gwĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku magegia thũ ciaku. Andũ acio marakwaragia atĩ wĩna thĩna rĩ manjia gũgũteng'erera. Mwathani arogocwo. Haro tera mũndũ ũcio ũngĩ ndũkeire rĩngĩ na ndũgatetie Ngai rĩngĩ. Eterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye. Mwathani arogocwo. Nĩ ta rĩu nĩndoraga ngona atĩrĩrĩ kũrĩria Ngai atakũrathimĩra ũtarĩ ũramwona. Praise the name of the living God. Bishop Ngai ndũngĩgaĩra Joshua kĩrĩa wĩnakĩo tondũ nĩagũthũkangia. No nginya wone nĩakinya ihinda rĩakũra nĩgetha ũmũhĩkĩria kĩmũbataire. Mwathani arogocwo. Harĩ level ya spiritual maturity ũtarĩ tũrakinya nĩgetha Ngai akĩhokere igũrũ. Mwathani arogocwo. Ona mũthenya ũngĩ tũraroraga na tũkona atĩrĩrĩ mama ĩno parking tũngĩkora mũthenya ũmwe ĩirigĩtwo tũngĩpaki ngari. Praise the name of the living God. Nĩ tondũ handũ haha no ndũraihũrĩte wega. Tamenya yaku parking ĩtigaĩte nĩ yaku.
Ani ndandikire ũgũthĩ nĩ warĩtwo na Jesũ. Parking iyo ĩtigarĩte nĩ yaku. Na nĩ wega rĩmwe nginya mũthiaga showroom ũkoria ngari ikinyĩtie kĩ. Ũcio nĩ wĩtĩki. Mwathani arogocwo. Ũkamera nĩ woka next week. Na no next week ona ũrathe Ngai ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩandũkire mũthenya ũmwe Westland Bishop. Matirarora ngari ũrĩa ma. Cipakĩtwo kũndũ igũrũ cienjerwo KDA, KEBZ, KCZ. Ndĩrona Ngai Mwathani. Ici ngari githĩkithĩtwo akĩ. Halo. No gakwĩtwo kauma ngari ũgathiĩ kaingĩra hau. Andũ anagĩthiĩ ũkĩũria ngari hingi ũkĩhata uma mũgũnda. Mwathani agoco nĩ makũrigwo mũndũ ũyũ nake rĩ. No wa mũthemba ũrĩkũ. Praise the name of the living God. Ũkaingĩra hau ũkamoria na ngari ĩno ĩrakinyia mbia cigana. Ũkamenya. Ũkamera reke thiĩ ndĩbange njũke. Mwathani arogocwo. Mangĩmenya ndũrĩ kĩndũ. Na rĩu niĩ nĩ makaga mũno Bishop. Harĩ kĩndũ ndamenyire. Ndamenyire kwĩraga mawai. Yũke na nĩ kũhikio nĩ mũndũ mũtongo. Na hĩndĩ ĩyo anjĩtie mbeca cia njuĩrĩ na ndini. Nginya rĩmwe nĩ anjĩraga, we nĩ ũiguaga wega. Praise the name of the living God. Na ndathikio kahũa-inĩ kamwe ũrenda gũtumwo mbia cigana. Ngwĩraga wahikio nĩ mũndũ mũtongu na ndũmenyaga. Halo, anjia kũndikĩria positive thing in your life. Hallelujah. Tiga kuugaga ũhingo ciothe ndũrĩ. Ona mũndũ akwĩra thimũ akwĩre ngombera 10,000 mwĩre reke nĩ ngũrora. Tiga kũmwĩra ndũrĩ. Ũkĩrĩ nacio. Halo. Mwathani arogocwo. Nĩ wega rĩmwe gũikara wona ndũramenye kwahana atĩa. Tiga kwĩigaga ũguo kũnanagia tũtarĩ kĩndũ. Praise the name of the living God. Ingĩatia kuonia mũtumia ũcio wakwa ndirĩ kĩndũ ndagũthiĩ. Na nĩ wekũgwa kwa tondũ ũrĩa mitaga ha basic need. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ona thuri ya twe gũkũ jameni. Yes. Woka na mbeca tia ũtinda ũkĩhitha. Praise the name of the living God. Cige hau metha-inĩ na uigue mahoya marĩa ũkahoerwo rũciũ kĩroko. No bata ũkĩiga hau ũkorwo nĩ ũtarĩ kanitha. Ũkaigua mahoya marĩa ũkahoerwo rũciũ kĩroko me. No mũthuri ũtarĩ kĩndũ, wakenda koragwo arĩ kĩndũ. Halo. Bwana asifiwe. Mũthuri ũtarĩ kĩndũ, wakenda onagwo tarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo. No ndio wĩna kĩndũ igua mahoya marĩa mahoyo kũndũ kũu. Tondũ arakona haha tũtingĩrarĩra, haha nguo ndingĩaga, haha nyũmba tũtingĩaga kũrĩha. Tondũ nĩambia kuona mũthenya na kanya. Mwathani arogocwo. No tiga kũgayagĩra na kũu atĩ ũhithage. Ũkagocwo nĩ ciakwa njũkaga ngacigĩra metha-inĩ ngauga kĩrĩa ndĩnakĩo nĩkĩo kĩrĩkũ. Na niĩ mawa marĩa njigua ndahorwo kĩroko nginya mũthenya ũcio ndindaga wega. Halo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tondũ ihinda rĩakinya maũndũ no makwagĩrĩra. Mũtiramakania. Kawe na mbeca kana ndũrĩ. Ihinda rĩakinya maũndũ no makwagĩrĩra. Praise the name of the living God. Mũndũ rĩmwe nĩ aikaraga. No ũgatetia Mwathani. Ũkĩra Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ nginya magaikara nginya mĩaka 10. Mũndũ ũcio atarĩ mwana. Mwathani arogocwo. No ndĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ndũikarĩte ũguo ũtarĩ mwana tondũ wĩ ndata. Amen. Ũikarĩte ũguo tondũ mwana ũrĩa Ngai arenda gũkũhe ndenda gũgakũhekĩrio. Tũu tũngĩ tuothe tũhetũkaga rĩ, no ũkorwo mwene mũgũrũki mwene mũkora kĩmwe nĩ kĩonje no Ngai arenda gũkakũhe mwana mwega. Mwathani arogocwo. Rĩu no nginya ihinda rĩkinye nĩgetha akũhe kĩrĩa endaga. Sema amen. Amen. Hallelujah. No ũgakorwo wĩ mũndũ wĩ sawa. Hingo ciothe. Niĩ nĩ ndarĩkia. No ihinda rĩakinya maũndũ no makwagĩra. Amen. Ihinda rĩakinya parking ĩno no ĩkũiywo. Ihinda rĩakinya Mwathani arogocwo. Bishop no ũkũgĩa convoy. Ĩrĩ gũtongoragio ũgĩthiĩ handũ. Tũtirĩthiaga ona BB. Tũtirĩthiaga ona BL. Mwathani arogocwo. Amen. Ũrĩthiaga wĩ gatagatĩ ka president. And I am telling you, you are a president in the kingdom of God. Ihinda rĩa kwĩira atĩ kuga atĩ Bishop ndũnĩ tũthia nake mũno nĩ njiguaga akiuga atĩrĩ niona ndathio na kabibi mũndũ ũyũ gũkũ arathimwo we nĩ ũkwamba kũrathimwo ũngĩkiuga atĩ tũrathimwo atĩa ũngĩtũigĩrĩra moko tunege kĩndũ ũrathimĩki ũguo nĩ wambe ũgĩe kurathi na ithuĩ tũigĩrĩre tũgoke na hau na arĩ thũmbĩ ũkage na karia kaiyũ. No ngĩa moko igũrũ tũtingĩgũkira
mwathani arogocwo tondu rirekagĩrĩria ithuothe gũkũ tũkĩgĩe na premium. Mwathani arogocwo na nĩ tũrabatara kwambararanga rĩngĩ. Haleluya! Wambe ũikare nyũmba ya ihiga nĩgetha na ithuĩ tũikare. Na mũndũ ũrĩ mwe wateithio gũrũka ũkanaroria yũire maigo mũtwarĩre mwĩre ambia mwako. Kuma wĩre Ngai mwathani nĩndatwara rorie mwako nĩ gũka 10 na kĩũngĩ nĩ ũkenaroria mũthaka ite kũu. Na nĩngwambia kũria ciumaga atĩa niĩ nĩnjũĩ gũprovoke Ngai. Mwathani arogocwo njaĩti nĩ gũka gũkonji ciumaga atĩa. Twambie gũita mahiga kũrĩa kwambe gwakwo nyũmba ya ihiga. Mahoya marĩa bishop ahoya mabe mahiga. Wewe ikarĩte hau ũguo akabatara harĩa ngoroba igũrũ akĩhoya. Harĩa akaririkana akĩhoya mama ainamĩte ũguo. Maithori make magaitĩkĩra mahiga marĩa ndarĩ. Ngai akaria kĩũndũ mũtũrĩre-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩnjĩraga andũ na ngamera atĩ ona pastor wanyu angĩkorwo angĩhota tigai kũnegena atĩ nĩagĩire indo atĩ nĩaretia mũno. Niĩ ona ngĩrakorwo no kũhotekeke ũgĩe kajumu je ndwena gĩkĩharo baadaye atĩ ona mawe mangĩ agũkorwo haha nĩũkũmatwara twana hau igũrũ. Praise the name of the living God. Hallelujah. Rekei twambie gũprovoke Ngai kuma ũmũthĩ. And I believe God will do it. Tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya. Na ihinda rĩakinya maũndũ no nginya magĩrĩre. Mwathani arogocwo. Rĩu ndaigua kũrĩkia ngacoka ngaigua ndirĩkanĩtie rĩngĩ. Tondũ nĩndĩrenda kũmwĩra mũreke ihinda rĩa Ngai rĩkinye. Mũtige kwĩgia na kũhanyũkania na andũ arĩa angĩ. Ndũĩ kũrĩ andũ mahanyũkanagia na andũ arĩa angĩ. Hau muone saiti nĩ yakire nyũmba ya ihiga. Ũngĩ nake atĩa yakinywo harĩa wĩtagwo atĩa harĩa thĩ ĩreme. Mwathani arogocwo ona Bible nĩ yugaga ũgĩaka wambe wĩke mathabu ndũkahanyũkanie na kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wewe thiĩ kũu gwa Charity ona kũruta kanyamũ kanini ũthiĩ ũguo mwĩre ekũrĩhĩra bundi ũmwe mũndũ. Mwathani arogocwo tondũ kũu nĩ wa provoke. Haleluya. Tũgeithanie rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩtũkwambia gũprovoke Mwathani nĩgetha ihinda ritũ rĩkinye. Kanitha ũtakĩrĩ kanitha wa thĩna. Kanitha wa andũ gũthiaga matarĩ na iratũ njega. Tamba ũrore kĩratũ gĩaku ona kĩhana. Bwana asifiwe. Kuma ũmũthĩ anjia kwĩra Mwathani na irenda gwĩkĩra ho cirenda gũthia ho. Mwathani arogocwo. No ti atĩ nĩ ũrenda gũtonga na waingĩra hoteli ũrĩaga irio gatigathanie kĩheni. Nĩ wega kũmenya ũrĩa itonga cikara. Gĩtongona kĩngĩthiĩ handũ na ũtakoretwo mũkawa Western cai umaga ciringi 3,500. No ũrarora mũndũ ũcio aranyua cai na no aretigia ndiĩ ngauga 3,500 ũketia bana. Nĩkuga we ndũngĩgĩtonga. Gĩkarĩa ngũkũ gĩgatigia kĩero karigũ Mwathani. Ũmĩonage o harĩa ũgeka ndĩkũgĩreria. No nĩ roho wa thĩ no nĩ ũgũtararire. Kuma ũmũthĩ roho wa thĩ no ũrothira gũkũ. Nĩ wale kũrĩa Jesũ. Twatuĩka andũ a mbeca. Halo. Kuma ũmũthĩ aikore borenda kũingĩra ambia gwĩka survey ya kũmenya itonga cikaraga atĩa na ithiaga atĩa. Nginya walking style cenjetie ũthiaga na mũthĩni wĩrekereirio na ngũĩke cinamĩte na thutha. Mwathani arogocwo. Roho ũcio wothe tũkaũrĩga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. For ihinda rĩakinya maũndũ no makwagĩrĩra. Ihinda rĩakinya thũmbĩ Ngai no mũndũ akĩrĩa endaga. Haleluya. Nginya maũndũ makĩndũka. Kwĩ mũndũ wega nginya na angĩtũka atagĩkĩagwo ndibĩ ya gũthiĩ na ya gũcoka. Na tikwenda Mwathani arogocwo harĩa hĩndĩ ĩgakinya matikahĩtũkie ũndũ ũtokĩte. Makamba gũkũria wathiĩ na yarinĩ akuoneka mũthenya ũrĩkũ. Ihinda rĩakinya. Bwana asifiwe. Rũgama na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ihinda rĩaku nĩrĩkinyĩte. Abarakia moko maku na igũrũ kwĩtega. Riko sabagandara baba. Mwathani ihinda ritũ nĩrĩgũkinya. Tulia tukwegera. Wewe moko maku na igũrũ no hinde moko maku. Riraseke sabagandara baba. Mwathani watũre ihinda rĩakinya maũndũ no makwagĩrĩra. Watũre ihinda rĩakinya maũndũ no makwagĩrĩra. Jehova nĩndĩrawenda kũrĩ andũ
ati andu ayaku otore bauge miaka ya thina yathira ni ugaturora Ngai ndariorore andu aya Ngai ndariorore family cia Ngai ndariorore miturire yao kuri andu mari gakona-ini ka muturire mwathani Ngai uromarora baba urojigua wi matui Ngai ndanakwĩhoka maũndũ-inĩ maingĩ ũkanjigua ndarekereria ũyũ hana torani atĩ ihinda rĩao nĩ rĩgũkinya na maũndũ mao no makwagĩrĩra kĩrĩa meriragĩria no mekwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Amen.